Benson Lukiria augeire uhoro thingo cia njera ya Naivasha kuria kurari muciĩ wake kuma mwaka-inĩ wa 2013 haria akundĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 20 ĩndĩ kumana na mĩtugo yake mĩega arĩ njera-inĩ. Kĩoho kĩu gĩkĩnyihio na aratungata mĩaka 13. Andũ a family yake na arata makĩmwamũkĩra mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Tayari Moro haria ekumagaretio nĩ maabitha a njera hamwe na memba a gĩkundi kĩa Reshape Hope Foundation kĩrĩa gĩteithagĩrĩria oho arĩa marĩkia kĩoho kĩao njera-inĩ. Niliweza kujutia jambo hilo sana kwa sababu ya vile ambavyo nilivyojikuta katika hali kama hiyo, ikapelekea maisha yangu kuwa katika hali ambayo ni ya kufinyika. Na jambo lingine ambalo naweza kusema, dhambi wakati inakaa ndani ya mtu inamfinyilia, inamtesa, inafanya maisha ya mtu inakaa vibaya. Toguo tuona ũmũthĩ Benson nĩ amũkĩrwo gũkũ mwena wa Moro na ndũhiũ nyingĩ na society nĩ yametĩkĩra. No nyende kuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa njera maikaraga ta family, maikaraga ta brothers, na nĩguo tũngĩenda ngina jamii, tũngĩenda ngina society ĩmetĩkĩre rĩngĩ matigage kũmona na lessons cia offenders. Aciari a Lukiria makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa mũriũ wao kũmacokerera, makiuga nĩ mamwamũkĩrĩte na moko merĩ kuona ni arĩkĩtie gũthoma na rĩake na akagarũrũka. Miaka hiyo ni mingi sana. Huyu mtoto amekaa nje mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nakaa nikimkumbuka hivi naona ni kama sitamuona tena, lakini Mungu aliweza kumtunza. Ni furaha niko naye mingi, mimi hata sina mengi ya kusema, ni kufurahia tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ametenda yake. Washukuru sana pamoja na pastors ambaye walienda wakamshika mkono. Ninashukuru sana sababu kama wangemuingilia labda angebadilika, lakini kwa sababu alitoa moyo wake na akapokelewa, ndio sababu aliingia pale. Na twaririe mbeũ njĩthĩ nĩ Gen Zs nĩ kinyĩte ihinda rĩa mũndũ kũthiĩ na tabia iria ciagĩrĩire na avoid ũhoro wa offenses na kana gũkuhurana na watho na borithi, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩrwo abiding na nĩguo Reshape Hope Foundation ĩkaga. Oho aingĩ makoretwo magĩtũngio uregani rĩrĩa macoka mĩciĩ-inĩ yao. Ndeto ĩrĩa ĩtũmaga aingĩ macokerere mawaganu marĩa mamerekagĩria njera-inĩ rĩngĩ, mũingĩ ũkĩũrio kũmamũkagĩra rĩrĩa macoka mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu ithuĩ twĩta Reshape nĩ tũrutaga wĩra hakuhĩ na prison na ona hakuhĩ na aciari na community kũmamenyithia atĩ andũ aya makiuma kũrĩa njela kana kĩoho-inĩ nĩ makoragwo macenjetie na nĩgetha tũkametĩkĩra. Twĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makĩingĩria ũhoro-inĩ wa waganu na aingĩ tũrakora magĩtwara kũrĩa njera-inĩ. Na ti wega tũkoragwo tũratwara kũrĩa andũ aingĩ, no gĩkorwo gĩkeno gitũ rĩrĩa tũratwara andũ anyinyi kũrĩa na aingĩ nĩ arĩa mararekio, kũmaanisha atĩ andũ nĩ marathiĩ matherete na nĩ ũndũ marathi magĩka mawega. Because in prison he knows where there they give me food, they will welcome me. If I'm sick, they'll give me medication. So it's my urge for the community and the government at large to embrace these inmates when they are released back to the community. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.